atiri tunegire tigite kia deputy president aracaria ri nena kiama gia TSP ri ni arenda gite gia president kana ogio the aracaria kana no guthimira mbita guthimira uria gukiaga tigo kuraraga ndaugire wega gutigite kia deputy president retha na njuragia andu atiriri ni gite kiriku gitagwo deputy president tondu itire cikoro ci haria ballot-ini ri ni gite kia president kia governor kia senator women rep MP MCA president ashagoragwo na deputy hako haha deputy wa governor deputy ri gutire mundu thiaga kuri mundu uraigwa atetete mucemanio ka mukunji kana geta mucemanio Nyao Stadium akagwa ndoka kumuhoya gite kia deputy president there's nothing like that eto no ginya ni wega akwanjiraga andu uhoro wa macalaruko hatiri mundu urugama public ria akagwa ndire gite kia deputy president ri orotagwo ndagika ya mwisho na mundu geta gukorwo ni agutite wega na ni akwenda wi yake otene na kiri no akiugio tene ni gathura gacuri ni deputy wakwa umuthi ona ndathoma gatheti cio muthi ringiri ndona agikuyu makiria ma 10 ni ara marero no matuke deputy ukaigwa riu twina ndathoma ndona kuri akagwe kuri ona muriithi kuri nie kuri wa iguru kuri Kenya kuri Kenya jui riu tukinyete 15 mundu othe ureka atia urero no atuike deputy kwa kona deputy aigana thina wa Kenya wakora na deputy ke onarana ngimeti magitwika andu aria serious Raila Ruto Mudavadi na Kalonzo ne mako yake kuyuri kuyikona na ngimeti gana gikuyu ana peke yake nation indo cia kuheo na kuheo ndiroragwo magego wakeri giti kiu kia deputy ri ni giti wathukirio wanengerwo rucio ngi ukari no teharirio wega ri no utwike wavuri na giti gitwe kia vuri otogwo deputy ararira muthenya wa muthi no riria deputy president ali na kiama gake kia URP ri nake president na kiama gake ya TNA ri ni ahirwo gitio miaka 5 no ngihutio na andu akure ni magukaya ni makuga ni twahinyiririo tell for example ni deputy wa Kenya andu ara ikipia moragwo thirikari ithira ikipia uri thiete mieri iri na andu no maroragwo bado na ni deputy president no gameko ra ikipia njeje kwera president wakwa no ginya tuitire andu aitu are you getting me ikione kadi mundu yani we thirikari ine na niguo raria no ndina jubia kwa TSP ri ni makota kwanirira na makaririria makanjira munene mutire kora kwagirire koguo no nginyo menye gutigite getaga deputy president number 3 ndi mutongoria ri wa kiama gia TSP ri ni njui maundu meri wa mbere no nduke deputy president na no yage ingiaga ri plan B yakwa niki undu wa mbere ni ati digiti gweterera mundu okara ikipia uka athie kwanira ati ndaheana gite kia deputy no rigano ya moje wire munasema hii kwani itaongezea vikombe gavi kwa nyumba na sahani kwa nyumba tioro akunira gugiti itagitita ina batona hanini umuthe ndo ikipia east la ikipia county magerega nani maugithwe mwagi wa kijana tukwetikira gwethe okwenda mundu okwenda ndwike deputy wake ri ni akoya maguru haha athia rugame orio huru ekire hinde ngende ngina ngo ndagitikia governor uhuru ayoka haria toto na nyuki akirada na nyukie uyo mwagi na klipu yereho tigana ina mwagi thie nake aikoro hindi oni ndachokire gitio gya kinya handu no nda tigire wira ri umuthi odike chokera maite macio ringi no ginya mundu othe aume na haria aumite na mundu atariro nyumba yao koguo ri yakinya hindi yo ri January February yakinya ri nitukuga yegatiri ni ndirenda giti kiriko njuge aikonde ndaguthie ndongoria andu akwa tariu Kalonzo Musyoka aturaga ariraga tondu athurirwo Jumbe na yakoragwo arinja ciro giciro ri Kalonzo ndari hau na niwe munene wake oiwa party kana ndigwa akirira koguo ri na nikiro na katibe ra ndeka kirwa atiriri muthenya opposition ri etikagirio kunominate agwa agathiri no abunge utongoria ndogo kuma thini wa bunge kindu kira itagitikira ri ni gukorwa ati tutiri na kayo karaiguika andu turi nao turagwatania urugari no riu kahinda-ini gaka ri mieri iri ho ri ni kwamba kuhuranira ruriri rwitu niki turaneo tukaneo ki niki tukainoka nakio mucii no intimidation tariu andu wathie kwaria tariu turaria na ya hari mundu kwanza kuiguka turenda hanini ati taumite mwena wa Ruto ye kororo wa Ruto kuiguka ati turatere hanini ye ndorokero kiugaga kindu yothe ndauga Ruto namba igere Ruto namba ithatu Ruto ukaja kuhurona tariu ni jamenya andu aria maraigwa ngiaria tandini utro hanini ri udare othe nio maratuma message iria nyingi ha no guothe ni njui ona thoko ni njui kumakora kuna kora kungi guothe no kia muico twatu kurio ciuria ri
andå aitå magaturia nyåmba ĩkiura rĩ Mwangi wa Kĩũnjĩrĩ warĩkũ haya ningĩ rĩ niĩ Laikipia rĩ ndĩrera andũ a Laikipia mũtigathure mũndũ tondũ wa TSP mũtigathure mũndũ nĩ ũndũ wa UDA kana nĩ wa ODM mũthure mũtongoria ũrĩa mũkonani agacĩrĩire mbunge ĩno tũrathiĩ rĩ Gachuri rĩ tutigakorwo na president na twaheo deputy rĩ no aikare ũrĩa the president arenda kĩrĩa tũrenda nĩ atongoria mathurwo mbunge ĩrĩa maikara thĩ mwena ũrĩa marecira wao makahana magi ĩĩ nĩ ũrĩa mathũkio thĩinĩ wa mbunge ĩyo andũ mangĩaria independently na andũ matangĩgũrwo atĩrĩrĩ turarĩ mashujaa kũrĩa Kĩrĩnyaga mweri 19 president agĩthiĩ ũguo kuma Sagana ũguo ahiũkĩte rĩ akĩarangia na andũ ũguo na akĩũria andũ ciũria cigana ona ciĩgiĩ maũndũ ma next year akonda umũkanirie akiuga nĩ arĩta atongoria keheri-inĩ matarĩ thimũ matarĩ kamera macire kona andũ makĩũria kĩũria kĩa itemi rĩa president Uhuru Kenyatta thĩinĩ wa kũrigithatha ũtongoria wake nĩ rĩrĩkũ reke tũtige kũirana ĩrorũga Uhuru nĩ athirire gũtirĩ ũndũ angĩka ona Mũrungu rĩ ũragaga nyũngũ na ĩgakua na hingo ciothe agĩkorwo uma mũgima ũguo uma rĩ ũthiĩ ũkarũe na kahĩ harĩa gagũikĩrio ndoro tu rĩ ona gatiga kũringa handũ hangĩ ũgĩcoka haha studio rĩ no nginya ũthiĩ ũkambe ũgĩka atĩa wambe ũthiĩ ũgethambe na nĩkĩo ndakwĩra rĩngĩ ndiũĩ kana nĩ mũranyita wega atĩrĩrĩ gĩkĩ kĩrĩma rĩ tiura kĩrahanaga mĩeri ĩrĩ mĩthiru na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ andũ akerĩ atatũ ona Uhuru wa Kenyatta rĩ ona ĩkorwo arĩ mũmeni atĩa rĩ no mwende koguo ũndũ ũrĩa akauga nake rĩ kũrĩ o kaũndũ akauga na kaũndũ kau akauga rĩ he mũndũ gatuĩka injured nĩ kaũndũ kau tondũ ĩkorwo nyuma na andũ 10 rĩ ũndunyi ũmwe rĩ ndatigwo na andũ igana kenda Mwangi wa Kĩũnjĩrĩ ũmũthĩ gĩcoka Laikipia rĩ juge nani go support Musalia Mudavadi rĩ harado 10 na marari na Ruto rĩ nĩ ngũruta andũ akwa aigana kana mũndũ ũyũ kana rute family yakwa na wanyita reto yo na kĩgacuria rute yake no yongia rute yake kure kĩrutige kũirana reke tũthikĩrĩrie andũ arĩa marauga na nĩ ndakwĩra rĩngĩ atĩrĩrĩ na ũririkane wega ũguo ndakwĩra mĩkebe nĩ mĩingĩ kũrĩ ikombe na ndakwĩra njongi no ikinya hĩndĩ ĩgĩaka atĩa igakunywo maũndũ marĩa tũraria kahinda-inĩ gaka rĩ ti mũtũ wakorwo tũkĩaria December kanua gathiaga kũu akiugaga gakarĩa mbegũ na no gakoria kĩrĩa gakahanda ũngĩrora ta rĩu ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa kĩama gĩa TSP rĩ wĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩgĩtũma mũndũ ende gũkagũtharia kĩama tondũ kuoya organizing secretary kuoya deputy kuoya andũ ũkĩyũria atĩrĩrĩ David yũririo atĩrĩrĩ atumia othe marari Thiraĩri rĩ no mũtumia Uria wona harĩ atumia ciothe wona mũtumia wao wa Uria no nayo ĩtarĩ gĩcuthĩ rĩ gĩa kwĩhura rĩ ĩhuragĩrwo nginya Ngai na nĩkĩo ndakwĩra mũtitimũrano ũrĩa ũroka rĩ na gĩkwĩra hĩndĩ ĩngĩ gĩkwĩra njege yainainaga rungu wa ihiga na hitire ingĩ ciothe thĩinĩ wa mbura kũrĩgia kura rĩ nĩ cithire na mbere na kũrĩa irio gĩkwĩra hũngũ yaumire igũrũ gĩkĩũria njege nĩkĩ kĩratũma inaine njege kĩmwĩra na nĩ kwarire riũa ndumĩoka rĩ njege kĩmwĩra niĩ ndiramaka ndirainainio nĩ mbura ĩno ĩrarĩ kuo ndirainaina nĩ mbura ĩrĩa ĩkĩte atĩa ĩrĩa ĩngĩ yũkĩte koguo kahinda-inĩ gaka rĩ inyuĩ ndĩ thĩinĩ wa TSP rĩ nĩ ngũikara harĩa ndĩ na thiĩ na mbere na kwĩra andũ aitũ arĩa me TSP tũthiĩ na mbere na gwetha kura na tũthiĩ na mbere na kũhe andũ ũhoro ũrĩa wagĩrĩire arĩa makũigua ũrugarĩ rĩ andũ TSP ĩrĩ neutral nĩ makuma rĩ acio nao rĩ no nginya ũmehutie tondũ ngũnjigũ itũragia ndogo nyũmba atĩrĩrĩ ndona tũtigĩtie ndagĩka ta inya ũguo hena ciũria igĩrĩ ngwenda gũkũria kĩa mbere kũrĩa andũ ndona mararakĩtwo mũno nĩ kaũndũ Junet araugire kũrĩa mwena wa I think Kisii Nyamira mũthenya ũngĩ na kaũndũ kau ndona gakĩrara kandũ mũno na he andũ manja toria Mwangi wa Kĩũnjĩrĩ ekuga atĩa mĩario ĩrarĩrio nĩ Junet ĩno naugaga atĩ andũ nĩ marethiaga mwena ũrĩa ũngĩ nĩ tũramuceragĩra araririe ũhoro wa ma tondũ Raila angĩtuĩka president rĩ itinye mũrĩ gĩthiaga gũcera kana mwaki ũhoyagwo kũ ndũkĩheagwo kũrĩ ori ndironire andũ mararaka mũno makĩria tondũ andũ mendaga gũkorwo mwena ũmwe hĩndĩ ĩrĩa William araugire nĩwe kingpin wa Mount Kenya region rĩ ndironire gwatire ndithi kũigĩrĩ andũ mararaka mũno makĩria tondũ kiuga atĩ nĩwe kingpin ya nyũmba ona nĩ atĩa ũru mũno kuga nĩ mũno ũkaga kũhoya kana ndahanda itimo gwaku mũciĩ na ndũrũ rarĩkia kũracia
ndura tunengera indo citu ndura twira minimum kiria kana gutunengera ndura twira horo wa one man one food ndura mura kira kigiothe na hau no turuga atiriri ithu tuguko tuheana neutral tukururia andu atiriri uyu araugirio uyu ngiaugirio ungerora andu ayeriri William Ruto no rera ira Odinga na ituregia ni ikiviri no igukinya hau ni rigukinya handu rite nguo twaje kuga atiriri mauru ma Raila Odinga ri ni maigana ni maigiro metha iguru haha mauru ma Ruto ri ni maigana ni maigiro metha-ini haha wega wa Ruto ni uriku ni igiro metha iguru wega uyu ungi ni uriku mwena uyu ungi iguru nigu tuke mathura ri na nikio ngwiraga yeganie ri o weri ndimweyega muno for over 20 years koredo ndi nao ngaikara bunge nao 15 years kugo tiri ungejera uyu niwe mwega gukuri ungi wothe gutiri mundu to uyu horo wake na riu andi atu uyu horo wao ri ni turikara tukera andu tworio ciure tukauga William hano Odinga hano nigo tugithi gucagura ri tutigacagure ati ni tondu ni ri yaruruma ni twahaica na ni amakurumana muno makiria ni amaku intimidate ari angi muno makiria na atiriraia ni atirenda kuigua mushimo mathari haha Sunday akiuga atiriri na ngiona kaundu kau ndiakaiguite na atongoria ngingurani ngono ndaikaiguire nake akiuga andu ni matige kurora muno Raila Ruto ni mandandure maitho ndaiguire akiuga menu ametire menu ni ararame nigetha kugie na andu ingi niturugirwo buffet akiuga nikiarara mio gitama nigetha andu magie na choices hihi hena possibility ya kugia na choices atongoria ngi tiga William Ruto tiga Raila Odinga kwina andu angi andu mangirora maige tiga na yeri dora haha no gukorwo kwinao ithano kira kia ungerora githurano gia 2002 andu matiamenyete ati Raila na Kalonzo na aria ngeno mauge mukono mundu etagwo Mwai wa Kibaki 6 months elections ukigua Kibaki tosha Uhuru wa Kenyatta ri ona mieri tigaire itandatu mugwanja ri nyaugite gitigi guthi na Mudavadi na gitama guti mundu we ati guti mundu wetikitie ati andu aitu no manyitane Ruto no manyitane na ni mauru mara twathiite thina wa 28 haro ria yari ku Mount Kenya yari ku Rift Valley ri guti mundu wetikitie ati maundu mara mathite na mbere Uhuru no manyitane na Ruto ini rumena rora rikuo ni manyitanire koguo na riu ri twina mieri kenda mitigaru na history iwaga igatirire one day in politics is a very long time koguo kaida kara gatigaire ri guturu tangi happen onogo muga mwiko ndagituika ri no igwe mwiko ungiatuikite president oguo ukirora oguo no igwe ne muturuka na atuika president wa Republic ya Kenya koguo wega ne kweumiria na andu mayani uhoro wa ma no nitukwenda twena ukiriririe ta andu ari angi ungithikiriria andu aria mari undari mararira uria mekirwo thiini wa kiama kia Jubilee uria mahinyiriirio magitunywo mawira maundu magithi na mbere umuthi wa andu acio marario horo cio ri ene ithu tungeja gutata tugi atiriri ithu ni twafutirwo mawira tugika atia ya Moses Kuria ni afutirwo wira na ri thiini wa CCK na murauga ni kama kanini Mwangi wake ujurire no ko ndiakivutirwo wira no muyoke mukiwe kanini competence oyekuri thiri twararuire na inywe turamukinyara turamukinyirie ri na ginya kiura gitire kiraringa ruiri kiuge nikyo kieringia ri mugogo mutire muraiga wega muringe mwena ro ngiri na ni mwenje kuga arama mukuithie mugogo mwakinya akuĩ na ruiri mutari muramenya kana mungi mehutia no muhote gukiria mugogo ri ni mwambire kuga mainuke tondu ngero gacuri ri Moses Kuria ri arari for front akirwira Ruto ginya rira kora kinyira rukora tuka ena kiama ga CCK ndiu ni marabidie kumuhura nie na nira hada kinyira ndogwa kiama ga TSP ndigehinga ri nio haro atwakiriirio muno makiria guko ngimwena uyu ngiri Raila raje kia gato matunini ona kabogo ina nda yura rugama no ndanarikia biu ndanarikia rethi no are muchemeno indiriko kabogo ni mutongoria wa kiama tomatu turairwo ri na uririkanire mwende mathiko haria maragwa ri ndaugire kiama kia Jubilee gituhe gitio tondu hindi yo Jubilee ni ahura atwa matuni na ngiwa tutegwa ri tutikahakurwo tondu ndegwa no ya grade ri no irware tondu tukaheana iria riu andu ya meke makia unda nao marauga tutegwa twike atia tuhakurwo turamera reke ituheane gitio na tukauga atiriri mutikenda gurutirika muno makiria tondu gikinya ruthingo-ini ri hatira rangi tungigithie no turauga ni atiriri tuguthi na mbere na kunyitanira Ruto no murata wakwa Uhuru ni murata wakwa Mudavadi ni murata wakwa Kalonzo ni murata wakwa ona Ruto ri ona Raila ri no murata taru uyiki ugithio kwa Raila ri mundu wa mbere gukora hau ni Ruto ugimukora hau uyiki ugeko kwa Raila kwa Ruto ri turari kure Mudavadi arari hau thiini na niwe gatukauga atiriri reke andu maheo horo wega maurore ni njwe ngirikio muthiri
andu ingi magukoro makiugura uga hey kionjero ratuona ri ni tari chuhe kurenda magu agachuhe igakora irenda kuhutio hanini hapana decision ri ni tuguthi na mbere na gucimake ni tuguthi na mbere na kuyo horo andu uhoro ama na ithuĩ gwĩ kĩama gĩa TSP tũrarĩ na mũcemanio on Thursday na tũratwĩte tũrauga wega atĩ ithuĩ tũtigwĩtĩkĩra gũtindĩkwo tũintimidatwo twae kwaria ũhoro wa ma tondũ ũhoro wa ma rĩ ndũthanganagia. Asante. Rĩu rĩ gũcokeria ngatho mũno Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ciũria nĩ nyingĩ reke twambe tũthiathiange hanini mĩeri ĩngĩ ta ĩtatũ ũguo nĩ ngũgwetha nĩgetha twambe tũmenye kana gĩtama nĩ gĩgũkorwo gĩcenjetie tondũ rĩu tũtigĩtie mĩeri kenda he andũ angĩ ndĩrona makĩnja caria Peter Kenneth onake nangĩ na Wairio nake mũcarie nĩ ngũmacaria tũmaigĩrĩre haha metha-inĩ tũrangie ciũria tũthiĩ na mbere na kũrĩrĩmbũka nĩgetha andũ magĩe na ũgĩ wa gũikia kura na makorwo mena maũndũ maingĩ mangĩkorwo makĩrora thĩinĩ wa kĩhĩtano kĩrĩa tũrorete kĩa mwaka ũkĩte. Rĩu rĩ Wanjũgũ nĩ gũtũingata aratũingata Helen nĩgetha arehe mohoro ndamũigua thimũ-inĩ reke tũinũke rũciũ rũcinĩ tũcemanie harĩa Eye of the Writer twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nyoka Fimirika na Jeff na Jeshi wengi. In the meantime mũgĩe na kiumia kĩega na Ngai amũrathime. Asante.